Bwana asifiwe. Your Excellency, the President, allow me to ride on the protocols already observed. We are going to read the anchorage of Mzee in Kikuyu first. Umuthi, tukomanite ni undu wa kuririkana na gukungũĩra mũtũrĩre wa Mũthee Isaac Icũng'wa wa Ngũgĩ, mũthuri wa mwanya ũrĩa waciarirwo mwaka-inĩ wa 1920 itũũra-inĩ rĩa Chepkechei, Shegeshe, mũgũnda-inĩ wa Mũthũngũ Samson Farm, kũrĩa gwĩtagwo Tinga Farm, Kipkelion West Constituency, Kericho County. Aciari ake marĩ atigaire Josiah Ngũgĩ wa Rari na Wanjirũ wa Ngũgĩ. Maciaranĩirwo na mwendwo nĩirĩ Elizabeth Wandai na mũtigaire Jacob Mũirũrĩ Ngũgĩ, na ararĩ mũrũ wa ithe na angĩ aingĩ. Gukawe mũthuri warĩ ngumo na ũrũme mũingĩ, oĩkaine bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ ta Warari wa Njũni, ũrĩa worĩire itũũra-inĩ rĩa Shegeshe thutha wa gũcongoirana na mũthũngũ ũmwe wa arĩa mendaga gũtunyana mũgũnda wa mũhĩrĩga wa Ashera a mbarĩ ya Mũturi, ũrĩa woimĩte rũĩ rwa Gĩthũrai, Kitisuru nginya Kabete na mwena ũmwe wa Gĩkũyũ. Rũgano rwa mũthuri ti Icũng'wa wa Ngũgĩ nĩ ũira wa ũmĩrĩria, wĩrutĩri, kĩyo kĩnene na kwĩima maũndũ-inĩ nĩgetha akinyanĩrie kĩroto na kĩoneki gĩake gatagatĩ-inĩ ka mathĩna maingĩ. Rũgano rwake nĩ rwa kuonania kĩambĩrĩria gĩa kwĩnyihia na thutha-inĩ gũkũngũĩra ũhotani mũnene wa kũgaywo na mwĩhoko kũrĩ rũrĩrĩ rwa rũciũ. Mũthee ti Isaac Icũng'wa nĩ abatithirio mweri 24 December 1972 kanitha-inĩ wa PCEA Kĩmũrĩ Church, Thogoto Parish, nĩ Right Reverend Justus Kuria wa Huria. Ararĩ full member wa Church of the Torch Kikuyu. Ũnyinyi wake na gũkũra. Thutha wa gũciarwo ihinda rĩa mũnyakerũ, o rĩrĩa mũhĩrĩga wao warĩkĩtie gũtunywo mũgũnda na indo ciao ciothe nĩ mathamĩirio kũnene na kwao, na arĩ o kamwana kanini, ndarĩ na mũnyaka tondũ nyina mũmũciari nĩ akuire na agĩtigwo ona atakinyĩtie mĩaka 5. Nĩ akũrire na thĩna mũingĩ mũno, atarĩ na wendo wa mũciari. Thĩna ũcio nĩ watũmire amenye kũhota gwĩcarĩria o kuma arĩ mwana mũnyinyi. Mũthuri ti Icũng'wa wa Ngũgĩ nĩ araragia ũhoro wa mũtũrĩre wake na ũma ona ruo rũingĩ rwa maũndũ marĩa agereire, marĩa araririkanaga ta marekĩkire ira, na maya nĩ mamwe ma macio. Ndwari ya kũmakania. Ũnyinyi-inĩ wake nĩ araririkanaga atĩ nĩ arwarire mũrimũ ũtamenyekaga, na mahinda macio gũtiarĩ mathibitarĩ kana ndawa, na mũtugo warĩ ũcio warwara agatiganĩrio gĩthaka-inĩ nĩgetha akue na arĩo nĩ nyamũ. Nĩ araririkanaga atĩ ũguo nĩguo ekirwo, agĩtiganĩrio akue, no mũrũ wa nyina ti Jakubu nĩ athiaga kũmũrora o mũthenya na agathikagĩrĩria kana ngoro yake no ĩrahũra, na agacoka agathiĩ kwĩra ithe ũrĩa amũkora ahana. Thutha wa matukũ manyinyi, Jakubu nĩ athire kũrĩ ithe na akĩmwĩra ta ũũ: ona tondũ mũrateire Icũng'wa arĩo nĩ hiti, ndarĩ arakua.
Ithe agiathana Icũng'wa agĩrwo na arehwo muciĩ, na thutha ũcio akĩhona na agĩtũra mũtũrĩre ũtarĩ ndwari. Ihinda rĩrĩa mũthuriti Icũng'wa acokire kũrwara nĩ ihinda rĩrĩa akinyirie mĩaka 101, na ihinda rĩrĩ nĩrĩo tũĩ rĩa mbere baba witũ anyuire ndawa na agĩkoma thibitarĩ. Tuthiĩ na mbere. Bara ya mũtũrĩre. Mwana mũnyinyi na ũtari wa nyina nĩathĩnĩkire mũno mũtũrĩre-inĩ, na nĩaririkanaga ihinda kwarĩ na ng'aragu nene na bamĩrĩ yao ndĩarĩ na irio. Nĩaririkanaga ũrĩa onire nyina akomete toro wa thayũ hĩndĩ ĩrĩa akuĩte. Nĩeriragĩria na akoiga narĩ korwo no akue onake, na akahoya Ngai mũno atĩ kaba angĩkua gũkĩra kũgerera kana kũrĩo nĩ ng'aragu ta ĩrĩa marĩ nayo. Nĩatwĩraga ũrĩa eriragĩria gũkua nĩgetha akome na thayũ ũrĩa onete nyina wa Njirũ akomete. Na tondũ nĩoĩ gĩkuũ nĩ kĩĩ, na tondũ ndoĩ gĩkuũ nĩ kĩĩ, no nĩ ũndũ wa ruo rwa ng'aragu. Mũndũ mwĩthĩ nĩambĩrĩirie gwĩcarĩria ũtũũro, na kahinda kau nĩoimire Kipkelion agĩthiĩ Kapsabet kũrĩa andĩkirwo wĩra wa ndereba mĩgũnda-inĩ ya macani. No ona kũhana o ũguo, indo iria ciothe athũkũmĩte nĩ ciatuĩkire cia kũũra rĩrĩa maingatirwo nĩ nyakerũ. Na ihinda rĩu nĩguo akinyire gũkũ Gĩkũyũ, makĩona ũikaro gĩkambura gĩcagi kĩa namba 3 nĩkĩo gĩtagwo concentration camp number 3 hĩndĩ ya wĩhũge. No na kũrĩ o ũguo ndoimire Kapsabet moko matheri, tondũ nĩeyoneire mũirĩtu na makĩendana na akĩmũhikia thutha wa kũiguithania na mũtumia wake wa mbere Rahabu Wanjikũ. Mũtumia ũcio ahikirie mũtumia wa kerĩ arĩ mwarĩ wa Karani Clark wa mũgũnda wa macani, na nĩaciarirwo Kipchamo Tea Estate kũrĩa Nandi Hills. Mũirĩtu ũcio nĩwe maitũ witũ Mary Mũmbi Icũng'wa, ũrĩa rĩu ena mĩaka 85. Rĩu ena atumia erĩ na bamĩrĩ. Nĩandĩkirwo wĩra Alliance Girls ta ndereba, na agĩcoka akĩanjĩrĩria wĩra wa biacara yake ya mbere ya kũrũria thigara na maithikiri. Nĩarutire wĩra ũcio na kĩo kĩnene kinyagia agĩtuo distributor wa British American Tobacco nĩyo BAT, na agĩcoka akĩambĩrĩria nduka yake harĩa Gĩkambura Shopping Center. Nĩakire nyũmba ya mahiga Kikuyu Town ĩrĩa ĩkomboretwo nĩ andũ aingĩ, amwe marĩ the National and the Greatest Bank, haha nĩyo Absa Bank, nĩyo Barclays Kikuyu branch ĩrĩ ũmũthĩ. Nĩ aririkanaga atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩanyitirwo hingo ya thirikari ya Nyakerũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na ciringi 100 100 bob, tondũ warĩ ũhoro mũritũ mũno mũndũ mũirũ gũkorwo ena mbeca ta icio. Nĩambĩrĩirie biacara ya kwendia nyama na arĩ na gĩthĩnjĩro na butchery yake nĩyo yarĩ ya mbere Kikuyu. Biacara ya nyama nĩamĩũĩ mũno, ũũ atĩ angĩamenyire ng'ombe nĩ ndwaru o kuona thakame yayo ona gũikia kanyama kanini mwaki-inĩ. Arĩ wĩra-inĩ ũyũ wa nyama nĩmarutithanirie wĩra na mũtigairĩ President Moi. President Moi oigaga atĩ nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake nowe wiki angĩnengera ng'ombe ciake na thirĩ. Nĩarutĩte ciana ciake biacara ĩyo ya ng'ombe, na aingĩ ao makanyita ũhoro ũcio atĩ ona ũmũthĩ nĩ moĩ ciga na marĩtwa ma nyama cia mbũri ona ng'ombe, na nokĩo nĩ ũndũ wa ũguo ũcio ũhoro wa nyama wake ũgĩtuĩka mũtugo wa gũthĩnjaga mbũri. Mũtũrĩre-inĩ wake nĩakoretwo ena ũgacĩru na ũrũmwe nyũmba-inĩ yake ona itũũra-inĩ. Ũhoti wake wa kũgarũrania mathĩna magatuĩka mĩeke mĩega kũrĩ we mwena ona arĩa marigainie. Tuthiĩ na mbere. Arĩ o biacara-inĩ ĩyo ya ng'ombe kũrĩa Rift Valley,
Nĩrĩo ihinda rĩrĩa acemanirie na mũrata we mareranĩirwo hamwe na nĩwe Paulina Chebor, mwarĩ wa Kipsuge Arap Kororonyi, ũrĩa wagirĩtio kũmũhikĩra mĩaka ĩyo ya hau kabere, ũrĩa wahikĩtio nĩ mũthuri ũngĩ na makagĩa ciana, no magĩcoka magĩtigana, makĩrurumũkia wendo ũrĩa mũkũrũ na akĩmũhikia arĩ mũtumia wake wa gatatũ, na akĩrera ciana icio 8 tarĩ ciake. Atũrerire ithuothe hamwe ta twarĩ ciana cia nyina ũmwe, arĩ ũira wa gũtuĩka gĩtugĩ kĩrũmu kũrĩ family yake. Rĩu nĩ ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũnyitana ta family ĩna ũrũmwe, yendanĩte ta ũrĩa atũrutĩte na ũrĩa endaga tũikare. Kũheana maĩ. Mũthuri ti Icũng'wa wa Ngũgĩ ararĩ mũtana na mumandũ, na hingo ya riũa aiyũragia mĩtũngi maĩ agatwarĩra rũrĩrĩ rwa ũkabi kũrĩa Suswa. Nĩ mateithanirie kahinda karaya ona magĩkinya handũ makĩmũria kana no etĩkĩre kũrũgama ta mũmbunge wao. Arata ake aingĩ a kũu ũkabi-inĩ metĩte ciana ciao rĩtwa rĩa mũthee ta Ngũgĩ Ole Mũrasmi, Ngũgĩ Ole Kunguru, na kũrĩ mũndũ ũngĩheana ũira ũcio wĩtagwo Ole Punyua kana Mugu, ũrĩa wĩ gũkũ ũmũthĩ na ithuĩ. Gĩthomo. Mũthee Icũng'wa ndathire cukuru wa Marũa, no nĩ ahotire gwĩthomithia kĩrathi kĩa ngumbarũ kinya kĩrathi gĩa kerĩ. Nĩ athomithirie ciana cia ithe ona kũmateithĩrĩria biacara-inĩ. Anatuĩka mũcirĩrĩri wa andũ aingĩ igoti-inĩ, itũũra-inĩ ona kuma kũndũ kũingĩ. Nĩwe wambĩrĩirie Kikuyu Township Primary School me hamwe na andũ aingĩ ahũri a biacara gũkũ Kikuyu. Cukuru ũcio nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa mega thĩinĩ wa Kikuyu constituency. Gũkua aikari a itũũra na mũtokaya. Mũthee Icũng'wa ararĩ mũthuri wĩ kĩyo biũ. Mũthenya ũmwe wĩ thĩinĩ wake akiuma wĩra arĩ mũnogu mũno, na mũthuri ũmwe akĩona ũrĩa anogete na akĩmũkua na baithikiri yake. Thutha wa mĩaka gũthianga, Ngai nĩarathimire Mũthee Icũng'wa na akĩhota kũgũra ngari yake ya mbere. Na rũcinĩ rũmwe agĩthiĩ gĩthĩnjĩro kũrĩa Dagoretti Ndũnyũ, mũthuri na mũtumia makĩmũhoya lift. Akĩririkana nĩ mũndũ ũrĩa wamũheire lift na mũithikiri. Akĩmakua na akĩmera atĩrĩ, ona angĩkorwo megũthiaga Mombatha nĩ angĩamatwara. Mũthee ndarĩ mũndũ atigaga barabara. O rũcinĩ na hwaĩ-inĩ pick-up yake yakoragwo ĩiyũire andũ. Mũthuri ti Icũng'wa wa Ngũgĩ nĩ araragia ũhoro wa irathimo cia Ngai atarĩ na nganja meciria-inĩ make. Maita maingĩ nĩ araragia ũhoro wa nyamũ atahotaga gũtarĩria yarĩ ndũ ĩrĩa etĩkagia nĩyo yamũreheire kĩrathimo. Mũthenya ũmwe erũru akĩrĩithia mbũri cia ithe nĩ aguire mũrurumo mũnene ta wa marurumĩ, na arora igũrũ gũtiarĩ na matu ma mbura. No rĩmwe akĩona nyamũ ĩyo yagwa kuma igũrũ na ĩkĩgwa hakuhĩ nake. Kũringana na ũrĩa onire, nyamũ ĩyo yarĩ njirũchi na maitho mayo makengaga na ũtheri mũnene. Akĩrũgama makĩrorana nayo, na tondũ nĩ aiguire guoya mũno akĩhũra mbũri ciake akĩmĩeherera. Aretĩkĩtie nyamũ ĩyo yatũmĩtwo nĩ Ngai ĩmũrathime. Na ta ũrĩa aingĩ aitũ tũĩ, mũtũrĩre wake ũraiyũrĩtwo nĩ irathimo nyingĩ. Mũtũrĩre wa mũthee na ũgacĩru wake ũraiyũrĩtwo nĩ kũruta wĩra na kĩyo na kwĩrutĩra. Ta mũruti wa biacara, mũthee nĩ arahotete kũiga maũndũ ũrĩa magĩrĩire nĩguo wĩra wake wa biacara ũhote kũrũgama. Nĩ oĩkaine
kurutithania wira na andu othe na ndarari na uhoro wa kurumbuia unduriri kumenya gwake kwaria ruthiomi rwa Kijaruo Gikalenjin Kimathai ona Giikamba ni aratumite gwake gutuike gicukiro kia andu aingi ona ni hari nyumba ya gukoma iria yari na gitanda gietagwo uriro wa Ukavi tondu andu aingi kuma Ukavini mokaga Nairobi kana Kikuyu wetha urigiti makomaga nyumba iyo guteithiriria andu anyinyi na a biashara. Haha thutha witu ta mita 500 hena cukuru wetagwo Green Garden School na thukuru ucio wambiriirio ni mwarimu wari munini na riria wambiriirio Muthee Icung'wa niwe watwarire tucucu twake hamwe na ciana cia mwene thukuru na magituika kwambiriria cukuru ucio. Ceki iria Muthee Icung'wa andikaga niyo yarihaga aruti a wira a cukuru ucio. Ciiko cia tha makiria kuri andu a nyumba. Muthuri Icung'wa wa Ngugi arari murata witha nyingi kuri aria maciaranirwo ona angi aingi. Ni athomithitie andu aingi muno na ni aramaheaga uikaro gwake mucii. Ica ikuhi ni aheire muru wa nyina Jakubu thutha wa family yake kuma kuria maikaraga ena ciana 7 na riria muthuri ucio akuire ni acokire akioya ciana ciake agithia agiciakira nyumba kampi ya moto Naikuru. Muthee arari makiria mamuhuri biashara na arari mutarani muikarire. Irio ciake irari nyama ya kuhihio, soda iria njiro etagwo blackcurrant ehehu na mai ma barafu. Gwake at any one time gutiragaga mathanduku 3 ma soda. Kuringana na madagitari Ithe Icung'wa ndarariaga nyeni cia muhiriga o wothe na kuringana na madagitari maria mamui murira wake ni uramamakagia tondu ni urareganite na githomo kia urigitani tondu ndari arwara ni kuria indo icio. Andu aingi no marute uira ni undu wa mbaru cia thenge manaria gwake. Arari mumemba murumu wa Jockey Club of Kenya na ambiririe guthie kwa mbarathi mwaka wa 1955 na kurari hinya gutira o tiga riria kurari na covid. Ni arendete nyamu muno na ndiangetekirire kuona nyamu othe ikihera tondu ni arakaraga muno onete nyamu iregete kuheo irio kana mai. Kwari hindi imwe ari na ngui nyingi na ciari na urume muno o ati ona nginya umuthi andu matiendaga kugera gacira kau ka hakui na gwake. Kuri hindi akorire mucii gutari mai agetia mai na rori na akiuga nyamu ciake ciambe ciheo mai mbere ya kuhuthirwo nyumba. Niwe ure twaragira ngari yake o nginya riria akinyire miaka 95. Undu wa kugegania ni ati miaka iria yothe atwarithitie ngari na ndari agia na mutino wa varavara kana kuringa nyamu o yothe. Ni ecaririe ndereva wake Njogu uria amurutire gutwarithia ngari cia manual cars tondu hau ndoe Njogu na Njogu umuthi uyu ena gitio kinene muno kwi Muthee ni kumutua gutwara ngari. Ari we muikari giti wa na niwe chairman wa nyumba ya mbari ya Ngugi arathomithirie andu uhoro wa kwendana na urumwe. We maita maingi ni aracokagira uhoro ucio wa wendo na urumwe kuri nyumba yake. Araugaga andu a nyumba imwe mangimenana ni guthina mathinaga. Ni arendete family yake na aroyaga mweke wothe gukorwo ari hamwe nao. Riria muru wa nyina Jakubu okaga kumucerera ni maikaraga thi o nginya thaa 6 cia utuku makiaria nginya Muthee akera muru wa nyina amba utige ona we Jakubu ona nie njarie. Ng'ano ciao ciahanaga ta thinema iria itagwo soap opera iria itathiraga. Utarani wake na wendo niguo utumite family yake inyitane na ikagea na muthingi murumu. Uge wake gukiriria ona wega wake nicio itumite akorwo kionereria kuri aria othe mamui.
mahoya maitũ nĩ atĩ ũtonga ũmĩrĩria wendo wa ũrũmwe wa bamĩrĩ ya mũthuri ti Icũng'wa wa Ngũgĩ ĩrotuĩka ya gũtũhotithia ithuothe. Hurũka thayũ baba witũ, Mwathani Ngai witũ amũrathime inyuothe. Thank you. Amen. Your Excellency, kindly allow me to write on the protocols already established. I, who is presenting this accolade on behalf, in honor of our late father, is Justice Cecilia Githua, a daughter of this family by extension, together with my sister here, Nina Icũng'wa. To give you a little bit of context, I've known Mzee Icũng'wa for the longest time, actually for over 35 years. He is one of the business leaders who welcomed me to Kikuyu in the year 1989, when, as a very young girl, fresh from college, I was posted to work at the Kikuyu Law Courts as a magistrate. He held my hand and made me feel welcome. Over the years, he has guided and helped me grow in all aspects of my life. He has not only been my good friend and mentor, but also a father. Over the years, because of our close relationship, he incorporated my husband and I into his family, and therefore I give this accolade as a daughter of Mzee. You will kindly allow us. I know that it is a little bit long, but Your Excellency, I am sure you appreciate that to reduce the story of a man who God has blessed to live for over a century is not an easy task, to reduce it into just a few pages. But we will summarize it as much as we can. And with your permission now, Your Excellency, we will proceed to read the accolade. We are gathered here today as family and friends of the late Mzee Isaac Icũng'wa Ngũgĩ, not only to mourn his passing, but more importantly, to remember and celebrate the beautiful gift of his life. Our hearts are heavy with loss, but they are also full of gratitude for the time that we were blessed to share with him. Mzee Icũng'wa was a remarkable man, born in 1920 in Chepkechei, a small village then christened Shegeshe, near Tinga Farm in modern-day Kipkelion West constituency, Kericho County. He was the son of the late Josiah Ngũgĩ Warari and the late Wanjiro Ngũgĩ, brother to the late Elizabeth Wadai Ngũgĩ and the late Jacob Muiruri Ngũgĩ. He was a stepson. He was a stepbrother to many. Mzee Icũng'wa's story is a testament of resilience, perseverance, hard work, focus, and sheer determination to succeed in the midst of adversity. He is a story of humble beginnings and triumphant success, making his legacy a powerful example of resilience and hope for future generations. My father was born in colonial Kenya and dispossessed of land and all their wealth by white settlers and exiled from home. Young Icũng'wa was not lucky, as he also lost his mother at a tender age, and he learned to fend for himself at an early age, childhood. When he was a young boy, my dad got ill from a strange illness, and he used to tell us that at that particular time, because there was no modern medicine and there were no hospitals, the practice was that you be left in the thickets or the forest or the bushes to be eaten by wild animals. And that is exactly what they did. They went and left him somewhere in the bushes to be eaten by wild animals. His brother, his elder brother, would go and check on him, listen to his pulse, then go and report to my grandfather that even if you guys threw Icũng'wa to be eaten,
he hasn't died yet. And my grandfather authorized that they go and bring him back, and he was brought back, he recovered, and the next time my dad got ill was when he was 101 years old. As a child without a mother and as he struggled through life, Mzee told us of instances where the family faced starvation, and having seen his dead mother sleeping peacefully, he would often wish he would die and pray to God to give him peace of death instead of the biting pangs of hunger that he often suffered. He would tell us that he wished to die and join his mother Wanjiru, not because he understood what death really meant, but because he wanted to escape the punishing pain of hunger. As a young man, Mzee struggled to eke a living. He moved from Kipkelion in search of employment and went to Kapsabet, where he was employed as a driver in the tea farms. However, like his parents, he later lost everything he worked for after being driven out by colonialists. He was forcefully resettled in a colonial village in Kikuyu, then known as Geshagi Namba Idato, concentration camp number 3, here in Gekambura during the state of emergency. But luckily, he did not leave Kapsabet with absolutely nothing, because he got himself a new bride as a second wife, having agreed with his first wife, the late Rahab Wajiko Ishongwa. That new bride is no other than our beloved mother, Mary Mombi, who is now blessed to be 85 years of age. And now with 2 wives and a family, the young Ishongwa quickly had to reestablish himself, and he got a job at the Alliance High School as a driver and later ventured into business. His first business or hustle was vending cigarettes on a bicycle, and he became so committed at his work that he was later appointed as a BAT distributor when he started his first retail shop at Gekabura Shopping Center. His business life and firm belief in God. Mzee was baptized on 24th December 1972 in Thogoto Parish by Right Reverend Justus Kuria Wahuria, and was at the time of his demise a full member of the church. He confidently spoke about his blessings, and he would share a story about how God blessed him through a strange animal. One day while he was herding his father's goats, he heard a roaring sound coming from the skies. He looked up, there was no rain, and a strange creature fell to the ground from the skies. He had never seen such a creature. According to him, it was pitch black with shimmering bright eyes, and my dad was scared. He looked at this creature. The creature looked back at him, and he was scared, shooed away his animals, and went home. According to Mzee, that creature had been sent by God to bless him. As he continued to struggle in life, he told us that there was a time he was arrested for possessing a 100-shilling note during the colonial times, because it was unheard of for an African to have that kind of money at that particular time. Mzee would later diversify from his retail business and venture into the meat industry. He established a very successful butchery and also established the first abattoir in Kikuyu town at Makutano. His knowledge of meat was so profound that he was able to tell an animal that had sickness just by looking at its blood or throwing a small piece of its meat into the fire. It is through his businesses as a meat supplier that he met with the late former president, Daniel Arap Moi. He would quickly earn the president's trust to the extent that he started getting livestock from his farms on credit. And owing to his honesty and strong business ethics, the late President Moi would often say to many of his political friends that it is only Mzee Goge, as he used to call him, he was the only businessman he could sell his cows to on credit. This earned Mzee more friends in Moi's administration, including cabinet ministers and MPs, many of whom entrusted him with livestock purchases from their farms. Throughout his life, Mzee experienced significant successes, fostering unity within his family and community.
His ability to turn difficulties into opportunities not only shaped his personal achievements, but also positively impacted those that were around him. Mzee inducted and mentored his children into businesses, as well as a large number of his associates and friends. It is out of this mentorship and induction into the meat business that most, if not all of his children, has had a stint in the meat industry. During the COVID-19 pandemic, which he used to call Korota in Kikuyu, he did not wear a single mask. While the rest of us struggled to breathe under the nose masks, Mzee continued with his daily activities as usual. He would often say that God is not a con man. He cannot protect me all these years only to have a stupid illness like corona kill me. Mzee was a cross-cultural person, and he worked very well with every community. He had no tribal boundaries. He was fluent in many, many languages: Luya, Kalenjin, and I believe, Your Excellency, the first time you met Mzee, you talked Kalenjin with him. Kamba, he was fluent in Kamba, Luo, among many others. Out of this character, Mzee endeavored to see the good of each and every individual and judged everyone on the basis of merit and character, and not where they came from or their social status. Armed with this linguistic prowess, as a businessman, he was able to bargain with people in their mother tongues and easily connected with people from diverse backgrounds. Having established a career in livestock trade, while on a business trip to buy livestock in the Rift Valley, he reconnected with his long-term teenage years girlfriend, the late Pauline Tabarino, daughter of Kipsuge Arap Koronyi, who had been refused to marry him in their early years. She had by then gotten married by someone else, had children, and separated with the husband. Rekindling their old love, he took her as his third wife, raised and educated her 8 children as his own. That was the kind of man Mzee was. He raised us together with these children as one family, a statement of the unifying pillar that Mzee has been to his family. It is upon us now to carry on with this legacy of unity, love, and togetherness as a family, as he desired. In other instances, in his indiscriminate service to humanity extended but was not limited to such humble gestures as the following. I will just share highlights of the humble gestures that our father would do. And around us, I think if you look around, you can see Maasai community. And during dry seasons, Mzee would fill mitungis with water and have this water delivered to the Maasais in Kajiado and Suswa. And out of this, the Maasai actually urged him to vie as a member of parliament in that area. Most of his Maasai friends actually named their children after him. You'll hear in Maasai land, Gogi Ole Mrasmi, Gogi Ole Kunguru, which can be testified by Ole Punywa. Mugu, I think he's somewhere here. He can testify to the fact that this is what's happening. Wamasai oye! There they are. In matters education, Mzee never had a formal education. He educated himself up to class 2, but he took his siblings, all his father's children, through school, and he among other Kikuyu business community leaders, established the Kikuyu Township Primary School, which serves Kikuyu up to today. Just next to us is a private state-of-the-art school, the Green Garden, and Mzee, as a board member in the education, also urged the board to approve the license for the Green Garden, and when it was established, his grandchildren were the only pupils in that school, and the director would wait for Mzee's check to be able to pay the teachers. Mzee, after God blessed him with a car, he would never leave anyone on the road.
and his pickup would be patronized by many people to and fro. And one morning when he was going to Dagoretti slaughterhouse, he lifted a couple and remembered that years back, this man had given him a lift. And he told this gentleman, even if you wanted to go to Mombasa, I would have taken you there. Mzee was generous. My mother and Mzee operated an open door policy. Anybody who has visited our home, our gate is always wide open. They come here and you are served and they will talk to you, sometimes even accommodating con men and con women, but they still welcome them in there. We are the people who bring trouble. Mzee also used to lend a helping hand to young entrepreneurs, and most people can attest to their business prowess because Mzee mentored them. Mzee was also very compassionate, and when his brother was displaced because of various activities, he housed them for 7 years at home, and when his brother died, Mzee took his children, educated all of them, and built them a modern home in Kampiamoto, Nakuru. In as far as his social life is concerned, his staple food was purely roasted meat, nyama choma, and cold soda, specifically black currant, and ice cold water. Mzee never ate vegetables. He never drank alcohol. So the doctors can tell us what is the secret when they keep on saying nyama choma, avoid, and vegetables. He loved horse racing. He started going to the jockey club in 1955, and he also loved animals. He didn't keep animals for commercial purposes, but he kept them for sentimental values, and Mzee was also an outstanding driver. He stopped driving himself at the age of 95, and that is when he got himself a driver, Simon Jogu, who is with us today. Jogu would not drive a manual car because Mzee never drove automatic cars or second-hand cars. So he mentored Jogu, showed him how to maneuver a manual car, and today Jogu can actually attest to his driving skills to Mzee. As the chairman of the larger Gogi family, his mantra was love and unity in the family. He kept repeating this mantra to his family, advising that Adoma menana negodena madenaga. This translated into English means a family disharmony breeds poverty. Today, his family is admired by many for their love and unity. He loved his family and will take every opportunity available to be with them. When his elder brother Jacob visited him, they would burn the midnight oil talking, and at some point, he would tell his brother, Aba otige Jakuvu, riu ona niejarie. Translated into English, this means, hold on, Jacob. Give me a chance to speak now. Their stories were like a series film such that we added the words to be continued because they would never end. His guiding hand and unwavering love built a strong and very loving family. His wisdom, patience, and kindness set a shining example to all who knew him. Mzee will be remembered, not because of how long he lived, but for how he deeply touched and impacted lives. His rich legacy of resilience, patience, love, and unity in families is a lesson we can all learn and emulate. May our God bless him with eternal rest till we meet again in his heavenly abode. Rest well, Dad. Rest well, Granddad, great and great Granddad. And may God bless you all. Thank you. Let's appreciate them once again. Your Excellency, when I was doing the introduction, I forgot to introduce my church elders. Kindly be upstanding, the Goto Parish elders.